agituhe kiugo. Pastor Virginia, karibu sana. Asante. Tuhe kiugo. Thank you. Tuthie mbere ya Ngai na ihoya. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, kiroko kĩega nĩ twoka gũkũgathĩrĩria rĩĩtwa rĩaku, tukiuga atĩ we wĩ Ngai mũnene, Ngai mũtugi, Ngai mwene hinya na Ngai mwene tha. Tũroga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ ũtũhete mũthenya mwega, tũtuĩke a kũgayana kiugo o gĩaku mũthamaki mwega. Ndahoya atĩrĩrĩ Baba, kiugo gĩkĩ kĩa kiroko kĩa ũmũthĩ nĩ gĩgũtuĩka gĩa kũrathima mĩoyo itũ. Twarathimwo na Njata FM, tukihoya Ngai ũtugi waku no kuonekana. Ũguo me Njata, reke matuĩke njata nginya thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Thengiũ tondũ we wĩ Ngai. Rathima kiugo gĩaku ona tũgũkĩgaya. Amen. Tũgũthoma kiugo kĩa mũthenya ũmũthĩ kuma Thaburi 91. Kiugo gĩkĩ kĩandĩkĩtwo nĩ Mutha, na Mutha nĩ arĩ na roho wa Ngai. Thaburi ciandĩkĩtwo nĩ andũ aingĩ, no gĩkĩ tũgĩthoma tũiguaga kĩandĩkĩtwo nĩ Mutha tondũ nĩ arĩ na ũndũ ũcio wa kũgerera kũrĩa wilderness, na marĩa agereire kũu roho wa Ngai akĩmũteithia gũtũtwandĩkĩra, gũtũteithĩrĩria nĩ ũndũ wa mũtũrĩre ũyũ twĩ naguo. Na rĩu tũgĩthoma hau rĩ, reke tũigue ũrĩa Mwathani Jesũ ekuga. Mũndũ ũrĩa ũikaraga agitĩirwo nĩ ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, arĩ hurũkaga kĩĩruru-inĩ kĩa mwene hinya wothe. Kĩnjokere. Mũndũ ũrĩa ũikaraga agitĩirwo nĩ ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, arĩ hurũkaga kĩĩruru-inĩ kĩa mwene hinya wothe. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩguo tũkwenda kwĩyũria kĩroko gĩkĩ kĩega, atĩ Mutha nĩ aratwarĩria tondũ nĩ onire wega na hinya wa Mwathani. Na wega na hinya wa Mwathani rĩ, awonire hĩndĩ ĩyo agereire maũndũ-inĩ maritũ mũno, no nĩ atĩ nĩ akoretwo atuĩte Mwathani gĩikaro gĩake. Na mũthenya ũmũthĩ nĩ ithuĩ tũrarĩ nĩ kiugo gĩkĩ atĩ tũtue Mwathani gĩikaro gitũ, tũtue Mwathani ũgitĩri witũ. Ngĩaria kiugo gĩkĩ ndĩrarora bũrũri wa Kenya harĩa ũrĩ ndagĩka ta ĩno, tũkona kwĩna maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere, o marĩa twaga gũtua atĩ Jehova nĩwe gĩikaro gitũ, nĩ tũgũkorwo tũgĩtangĩka. Gũikara thĩinĩ wa Jehova kana gũikara ũgitĩri-inĩ wake ti Sunday no Monday tũgakorwo twĩ maũndũ-inĩ maingĩ. Nĩ kuga atĩ o mũthenya tũrĩ hau ũgitĩri-inĩ wake, tũrĩ hau ũikaro-inĩ wake. Nĩ kuga thĩinĩ witũ o mũthenya, twĩ thĩinĩ wake o mũthenya. Hatarĩ we gũtirĩ ũndũ tũngĩka, hatarĩ we thĩ yothe nĩ ithuĩ ĩrorete. Kaigua kwĩna maũndũ maingĩ maingĩrĩte marĩa maratũma ĩyo mũndũ ũguo akarigwo tarĩ atĩa. No twĩna anja mũthenya ũmũthĩ atĩ thiri nĩ kuga atĩa? Nĩ tũikare thiri-inĩ ya ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, tondũ Bible ĩkauga nĩwe mwene hinya wothe. Na hau hakangenia mũno atĩ kwĩna mahinya, kwĩna mothamaki, no matihana hinya ũrĩa wĩna Mwathani, na nĩwe Jehova. Kũu kĩu kĩngĩkũmakia, kĩu gĩgĩtũma wĩtigĩre, kĩu kĩngĩũka ũrigwo ũgũthiĩ kũ kana ũgwĩka atĩa. Hinya ũcio ũngĩkũinainia, ũrokorwo nĩ wa mĩrimũ, ũrokorwo nĩ wa mbeca, ũrokorwo nĩ wa mbara, tũmenye atĩ twatua Mwathani witũ atĩ hake nĩho gĩikaro gitũ, tũrerwo atĩrĩrĩ tirĩ kĩndũ kĩngĩtũmakia. Nake akakiuga atĩrĩrĩ, ngũkiuga ũhoro wa Jehova atĩrĩ. Koguo mũndũ ũcio ũtuĩte Mwathani atĩ nĩwe gĩikaro gĩake, ena ũira angĩruta thĩinĩ wa kanua gake. Na ũira ũyũ nĩguo ndĩrakũhe mũthikĩrĩria wakwa, ũtuĩke ũira waku. No gũtuĩka ũira waku angĩkorwo nĩ wĩkĩte atĩrĩrĩ. Gwĩthoma Matthew atĩrĩrĩ 6:33, no ambai mũcarie ũthamaki wake
na uthingu wake. Tucarie uthamaki wake na uthingu wake, namo maundu maya mangi mothe onamo ni arimuheaga. Gutua Jehova gikaro giaku ri ati ni tumumathie mbere ya indo ciothe. Kiroko okira ambana ni na mwathani, ugithie na bara korwo thiini wa mwathani, ukiruta biacara korwo thiini wa mwathani. Riu tweka uguo turerwa ati hena uira tugukorwo naguo thiini wa kanua gaitu. Ona angikorwo bũrũri tũraigua torainaina, we utuite Jehova, we umutuite ati hau uhitho-ini hake no harikaraga ri hena uira winaguo na uira ukuruta na uira ndirakuhaririria kiugo kigithira ukorwo ugite na hinya muingi muno. Jehova uria tu aremirwo ni atiriri ndoi kuhotwo ni taki, na ithu tutigukorwo tukikorwo tuikuhotwo turauma na uira umwe. Tugi atiriri, we niwe riuriro riakwa na kiirigiriro giakwa kiri hinya, niwe Ngai wakwa uria ndihokete. Ati ona angĩkorwo uchumi wa Kenya ni turaigua hai uchumi ukari atia kari na mdanga niki mbeca kacithiete kukari atia kurathi. Riu ngige ici nacio ri niki irenda atia gukwa kuro uguo tuhande ningi ngige ciuke gugukorwo murimu wina gukucaina ni uguka ningi utumemende. Hapana, nie ndirenda na ndirakuha kiroko iki kiega ati we utuite Jehova, ati uikaraga thiri-ini yake, ndugukorwo gitigira na ni umumathagia mbere ya maundu mothe. Kwina maundu egukurumiriria na kwina uira arekira kanua-ini gaku, na ni kuga toguo ndauga mutha augire atiriri, we niwe riuriro riakwa na kiirigo giakwa kiri hinya. Kiirigo ni kuga atia? Tariu micii ino twakaga ni ukora mundu ekirite ruirigo, mundu airigagira niguo ndakae gukorwo. Riu ona ungikoe mundu gukania kwamba kurehe na ruthingo, ukairiga ukorwo ni indo ciaku citekae gukorwo ikihurunjwo kana ikiiywo ni andu aria maumite na nja. Koguo ri ni ukoragwo uirigite nake Jehova akoe kiirigo gitu. Koguo tiri hindi oru uriuma na nja utukore tondu wi thiini wa mwathani, tondu ni utuite ati mwathani ri niwe gikaro giaku. Ucoke uge ati niwe Ngai wakwa uria ndihokete. Hau ni tukora ringi ni turehoka. Tariu tukaigua ni turerwo no tukorwo tugitharikirwo bũrũri wa Kenya. Karigwo mundu akauru guthie ku ndirithia kundu kwina andu aingi, turerwo tutige guthie ma supermarket, turerwo tutige guthie ku. Riu ri tukia guthie twike atia? No angikorwo we wikirite gikaro-ini kia mwathani Jesu uhitho-ini wake, ndukumaka toni uriuga niwe ruirigo rwaku no riuga mwathani niwe ndihokete. Ona ria kuingira matatu-ini tondu ina andu aingi, ukaingira mbathi-ini, ukaingira mugithi-ini, ukaingira ndege-ini, ndugukorwo gitigira ati kwina murimu ati uguka ati riu ndathie ati ni ugatiga ati Kenya mbe ndigae. Wakigae ona ni urutite wira wa Ngai. Bata ni kwihoka mwathani, tondu nawe ri wihithite wikarite haria hariwe ni umutuite mwihoko waku. Gutiri ona undu umwe gukuinainia. Riu wathi uyu ngarira ciana ciakwa school fees niki ukihokete mwathani. Mwathani atu nginya ni wa 11th hour ni araineiru ati ni ukaga nginya ndagika ya muico. Koguo ndugutinda ukinaina ati tuike nginya ni urwarire, ni unyitirwo ati guku ni cukari, ni unyitirwo ni thakame ni tengerire muno. Bata ni kumenya ati ucio ihokete ni Ngai uria kiugo giake gatwira ena hinya munene muno, na no arathamaka thiini wa miturire itu. Waida tutukerwa atiriri, titheru ni egututeithura gikerenge-ini kia mutegi. Kuu ni kuga atiriri already kwina mutego no eguteithura kuma gikerenge-ini kiu. Niki? Tondu ena hinya. We ena hinya, ndahana ta mundu. Ona kuma murimu-ini uria muru wa kuraga. Tariu mitego ri twabe twari horo wa mitego. Mitego ni miingi muno tukora twi nayo. Tariu Jesu riria ahunjagia ni akoraga na mitego miingi muno, kuma kuri arutani aria mari kuu, kuma kuri andu aria mathomete muno watho, ni mamuigagira mutego makamutega na ciugo ciake.
makamwira riu weri githe tutwikira wa kuonania thabato utiagirwo ni kuhunjio thabato. Mitego ni mingi, tutegagwo nginya mitego ya mbeca, tugategwo mitego mundu murata waku agagwita agakwira uka tuthie hana, kumbe ni njama ukubangirwo. No riu ndukamakio ni mau mothe ati ona ndungiuta biacara ati ndugacamania mutego ati ndukuhunjia ti kwega. Kwina mitego mingi muno ya ngoma, ni ugutegwo ni andu aya mehokete mahinya na maroho moru ma nduma. Hapana, urero ni ukuruta ni uteithura kuma gikerengeini kiu kia mutegi. Nayo mirimu miru tukerwo ati ona kuma murimu-ini uria moru akuraga. Kwina mirimu mingi muno ya kuraga na ni turamigweta na ni mingi ona tutingimigomania. Tothi kwisi ni othia thibitari ukagweterwo murimu nene ta sentence ngima ati ni murimu ukarigo cio naguo raumire ku. No tukerwo atiriri egukugitira kuma kwi mirimu-ini te yothe. Tari ureciria atiriri murimu to turaigwa uretwo coronavirus, tiga tu o mwathani atugitirire ri no getiria murimu to cio ngiuka. Taina tumwe ni andu aria mena teknology iguru, mena mbeca nyingi muno, ni maraka itanda nyingi muno iria tugeciria ithuĩ Kenya tungiruta ku. No ithuĩ tutiramaka twina mwathani. Tuna ni agutuhonokia kuma murimu-ini ucio, ni tugucamania nao acio nginya mehumbite maniuru. No ithuĩ mwathani witu ri tigutwika ignorant, no ningi ri mwathani witu aratwira atiriri ni agutugitira kuma kwi murimu moru akuraga. Ugukara na we ndugukunyita. Tia ukiuga ati cancer riu ndathie screening o muthenya ati ukarorwo ugukirorwo korwo kuma ku. Warorio mutwe maguru ndwara ni igukinyirika. Riu ndukumenya hena uria ungihota gutugitira kuma murimu-ini uyu moru wakuraga gutwike we ndugukua tondu ikaraga thiini wake utuku na muthenya. Ni uramenya ni kuri we ti ndagitari wihokete ti no mwaka jethe ndagitari ndagitari uria urituda agikurora. Ona mandagitari ni marakua. Kuo kaba wihoke mwathani rugendo-ini mutwe ati mwathani o Jesu ri niwe giikaro giaku nake akugitire kuma murimu-ini ucio moru. Mwari wa inya agakiuga atiriri ari kuhumbagira na njira ciake na rungu rwa mathagu make niho urigitagia. Wihokeku wake ri ni ugatwika ngo yaku na kihitho giaku. Hallelujah. Ari kuhumbagira na njira ciake. Turore nguku hindi iria ija ina tucui ni tuona rwigi rukite rukienda kuhituka na rwigi hindi ruko rukienda kuoya gacui no niko kahuthu ruoya gacui rukarie. No na tucui riria tuiguaga rwigi rukite kana nyina igua ri kuri uria ikaga twana tukamenya tucui tugoka tutengerete tukehumbira njia-ini cia nyina. Rwigi rugoka rugathiururuka rugathie rukona haha ri ha guti kindu ingihota kuoya. Riu na ithuĩ turakirwo atiriri twatua mwathani Jesu ati niwe giikaro gitu tugakirwo atiriri ni ari tuhumbagira na njira ciake. Koguo uru uria ugukaga gukora we ndungihota ndugukuhota ndugukugutha ndugukunyitukia tondu njira ciake ri ni aguka akuhumbire nacio nginya riria uru ucio riehera. Mwathani Jesu heo rugoci. Na rungu rwa mathagu make ri niho urigitagia. Koguo ri ni kuga ati hau erindi turia nguku ikaraga uguo itiari ona kiria ri ithiurukaga uguo irorekana hena uru uroka o hindi io igatengera ikahumbira twana twayo nigatunikunĩkanĩria handu haria. Koguo nake mwathani ri uguo niguo arikaga. No ndegwika uguo angikorwo we nawe ri ndumutuite giikaro giaku. No muhaka na ukorwo ni utuite itua ati nie ndihokete borithi, nie ndihokete mbarathi cia mbara, nie ndihokete ati mayanko tondu niwe MP wa gwitu kana niwe governor, nie ndihokete muciari wakwa tondu na mbeca nyingi muno. Ndihokete mwathani ucio igite njira ciake uguo ucio uhithaga na mathagu make. Njira ciake nacio ni cio nduite ati ugitiri wakwa. Hau no ndihithaga maundu mothe moka nginya mirimo yoka mitego yoka kinya giothe kiroka we ni wihithite hau ni ari kuhithaga na njira ciake. Na tukero niguo wihokeku wake ri ni ugatwika ngo yaku.
ngo yaku ngo ya torona andu aria marwaga no ri thikũ ici tũtingiona maũndũ ta mau rĩngĩ tuona gũkũ mamubi-inĩ ũguo ũkona ngo shield ĩnyitagwo rĩrĩa mũguĩ ũraikio rĩ ũkamĩkĩra mbere tũrona nake wĩhokeku wake ũrĩa kiugo kiuga nĩ wa tene na tene wĩhokeku wake ũgũtũrania hamwe na ithuĩ ũtuĩkĩte ngo itũ atĩ ona rĩrĩa mĩguĩ yaikio twĩna ngo ĩrĩa ĩgũtũgitĩra tũtikae gũtuĩka kwanangwo nĩ ũrĩa mũũru na kĩo nĩ kĩhitho gĩake atĩ nĩ ũgatuĩka ngo yaku na kĩhitho gĩaku ngo nĩ ĩratũhitha wona borithi rĩrĩa gũkũ rĩrĩa kũgĩte na maũndũ mahana ta matarĩ mega kwĩ borithi iria ciĩtagwo fanya fujo uone atĩ mokaga makuĩte gathimbo na magakua ngo ona mwatira mũkĩmaikĩria mahiga akoya igũrũ akahitha mũtwe wake koguo egũka ateng'erete anyitĩte ngo yake agũkore harĩa ũrĩ we na atuĩke wa gũkũhũra rĩu nakuo wĩhokeku wake rĩ ũhana ta ngo ĩyo atĩ nĩkĩo kĩhitho gĩaku haleluya ona kaba ũngĩtua itua mũthikĩrĩria wakwa mũthenya ũmwe kaba ũngĩtua itua kũmũmathia mwathani na ũthingu wake na ũtheru wake mũikare thĩinĩ wake o mũthenya ũkenda kũigua uge wake ũkenda kũmenya arenda atĩa mwathani mũthenya ũmũthĩ ũtue itua rĩa kũmũkenagia o mũthenya ũtue itua rĩa kũmũtũrĩra gũtira makani ũcio ũngĩ arauga atĩa kana areka atĩa lakini we ũtue mũthenya ũmũthĩ niĩ ndĩrenda Ngai ũyũ angĩkorwo Ngai ũyũ nĩ ekũngitĩra kuma kwĩ mĩrimũ mĩũru rĩ angĩkorwo Ngai ũyũ nĩ ekũnduta kuma mũtego-inĩ wa mũguĩmi ũguo andute rĩ ona ti kaba mwathani ũyũ ona ti kaba ingĩtũmĩkĩra mwathani ona ti kaba ingĩikara hitho-inĩ wake ona ti kaba o mũthenya maũndũ marĩa mothe ndĩreka njĩkage nĩ ũndũ wa ngumo na ũgoci wa mwathani na niĩ nduĩke ũrĩa andũ maugaga stress free ndiĩkoragwo na maũndũ maku ma gwĩtigĩra kana ma kũinaina ngiumĩra na mũciĩ ũguo ndirego atĩrĩrĩ ũgĩthiĩ ũkĩhũgaga bara karĩ kĩĩ kagũthiithia atĩa kana kaĩ nguona atĩa aca nĩ ũrĩkoragwo wĩ salama ũkorwo wĩ sawa mutha aratwĩkanĩrie kũrĩa Jangwani arahĩtũkire na kũrarĩ na mogwati maingĩ kũrarĩ na mothamaki tarĩu mareharĩirie mothamaki mũgwanja ũngĩthoma Deuteronomy 1:7 atĩ arĩa kũrĩ no mũhaka angĩrarũire na mothamaki mũgwanja nĩguo akinye kũrĩa bũrũri ũrĩa merĩirwo wa Kaanani na rĩu rĩ no tondũ nĩ atuĩte mwathani nĩ atuĩte hau thiri-inĩ yake hau nĩ warĩikaraga mwathani nĩ atuĩkire wa kũmũhitha nĩ atuĩkire wa kũmũtegũrĩra mĩtego ĩrĩa yothe athiaga agĩtegagĩrwo akĩmũgitĩra kuma kwĩ mĩrimũ mĩũru ona tarĩu mĩrimũ ĩrĩa ĩrokire hĩndĩ ya Farao rĩrĩa Ngai arakarĩte nĩ ũrakora atĩrĩrĩ Ngai nĩ aragitĩrire ciana cia Isiraeli mũrimũ ũcio ũrokaga ũgakora nĩ wanyita Mũmisiri no ndũnanyita Mũisiraeli nĩ kuga atĩa Ngai ena hinya wothe Ngai ena ũhoti wa gwĩka maũndũ maya mothe tondũ nĩ akwendete mwari wa ithano ũgatwĩra atĩrĩrĩ ndũrĩtigagĩra imakania cia ũtukũ kana mũguĩ ũrĩa ũthĩrĩrĩkaga mũthenya mũthikĩrĩria nĩ kũrĩ na imakania ciũkaga ũtukũ na no ecirie no ũtukũ tuonaga wa nduma ũtukũ nĩ rĩrĩa ũtarĩ ũtheri-inĩ he mũini iria akiuga atĩrĩrĩ niĩ ndarĩ gĩtumumu no rĩu nĩ ndĩrona wĩ mũtumumu rĩ gwaku nĩ ũtukũ to kwĩ maũndũ ũtangĩona na kwĩna maũndũ ũtaramenya ĩtagwo spiritual darkness nduma ya kĩroho na kwĩna ũgwati mũnene mũno rĩrĩa wĩ nduma-inĩ ya kĩroho wĩ nduma-inĩ ya kĩroho rĩ nginya ũndũ ta ũtangĩmenya atĩ nĩ wagĩrĩirwo kwĩhitha harĩa he mwathani Jesũ nĩ wagĩrĩirwo kũmũtua gĩikaro gĩaku o mũthenya rĩu ũikare thĩinĩ wake rĩ ndũrĩmakaga atĩ imakania cia ũtukũ ikĩũka ona ũtukũ ũngĩ wa kawaida wa nduma rĩ nĩ gũkaga maũndũ hĩndĩ ndaiguaga guoya mũno rĩrĩa itahonokete niĩ ndingĩatigirwo nyũmba ndĩ wiki ũtukũ ndaiguaga atĩ nĩ ngũkorwo ũtukũ tondũ manakĩgeria gũka magoka na makageria gũtua nyũmba no nake Ngai agatuĩka wa kũngitĩra rĩu rĩ rĩrĩa ũtatuĩte mwathani ũgitĩri waku rĩ rĩrĩa ũtamũtuĩte harĩ we nĩwe ũrehithaga rĩ imakania cia ũtukũ cioka reke ngwĩre ndũgakoma ũkũgeria gwĩkĩra watchman ũgerie gwetha ngui wĩige hau nja ũgerie gwĩkĩra kawaya karĩa ga thitima ũtũre tu o makĩte no rĩa nake ũtuĩte mwathani gĩikaro gĩake hau nĩho aikaraga ũringagĩra ũrĩrĩ waku ũgakoma ũrĩa nake ũgĩte na ũtheri ũyũ wa kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũgĩte na ũtheri ũyũ wa kĩhonoko ũcio nake ũtheri-inĩ ndarĩ makaga atĩ kũimakania cirĩũka ũtukũ tondũ kũrĩ we ena ũtheri na nĩ arĩtuĩka wa kuona marĩa maroka
ati kana muguo uria uthiururukaga muthenya ngoma ni arekageria miguo mingi muthenya akigeria tu okwananga andu a Ngai akigeria tu gukurehere magerio akigeria tu gukuhinyiriria akigeria tu gugwikirira tumitego no gakirwa atiriri othe kwina riboti njega reke ngwire ati Ngai ucio mwene hinya wothe ri Ngai ucio utuite giikaro giaku ri wi thiine wake gutiri hindi one mwe urituika wa gwitigira migwe iria ithiururukaga muthenya tondu Ngai hamwe nawe tondu wi thiine wa mwathani we tondu wi thiine wake tutiguire wi haria rungu rwa mathagu make koguo ri migwe ithiururuka gutiri hindi ri gukora ni arituika tu ndurone ugiukari ukiri na ngo akiugira niwe ngo yaku koguo muthenya umuthi muthikiriria wakwa ingikuhoya angikorwo ndwitikirite mwathani Jesu ndumutuite giikaro giaku kava ungitwitwa o ndagika ino tiga gweterera rucio tiga gweterera ndagika iyo ingi ndwikana ithariri ni mugu urenda kurekererio ni ucio muru ndwikana imakania ni hindi irenda guka na nduri hamwe na mwathani murata wako ni ukona thina muingi muno twitwa ori turathie na mbere na kugayana kiugo giki reke gikwaririe ngoro-ini yaku reke gitwike utheri ugene nie nyuma ndumaini no ria mutungatiri ahunjirie kiugo kiu ndona utheri waharurukira ndona utheri woka ndona igithi kwina mwihoko igithi Ngai wakwa na mwathani wakwa ri ni kumuigua ndiramuiguaga no ru ndirenda kumuona muthenya wa muthi ndirenda kumutua giikaro giakwa na ni arituika akwa hamwe nani o muthenya ndagika yothe niguo na migwi ngiuka ri akangitira imakania cioka akangitira mitego nayo ndekirirwo ri agoka akandegurira tondu ni Ngai mwega mwathani agocwo mwari wa ithathatu kauga atiriri ona kana murimu uria ucemaga ndumaini kana muthiro uria uinainaga muthenya gatagati hau no hau twathoma mugu ithano murimu uria ucemaga ndumaini tariu nie na meciria makwa ngona atiriri hindi ria murimu toyo wa corona turawaria to niguo kiri ku ndagika ino igura niguo utwikite wa gukorwo mohoro-ini muno murimu ucio riri okire ri mucaina ndaramenyaga mundu muiru ndaramenyaga muthungu ndaramenyaga ithuothe turari ndumaini tondu ko ni mamenyete ni mangihariirie uria kiukiuga atiriri ati ko muikari wa nyumba nioi ni gugukwo tuku ni angihariirie ko ni twi muici ni aroka one riu ri urakorire andu acio me ndumaini oroguo riu naguo murimoru uracema ni gucema ucemaga uraigira thiini marorire mundu arwana atwo thibitari ndiro ndi homa no menona kandi rahona na riu niguo menye ndirahona ri ndagitari uma hau mundu ri uthambagie thibitari uma hau uri heanaga irio uma hau andu uma hau arwaru aria angi mauma hau koguo uguo ingira ndumaini niguo mamenye ni murimu na ni murimu muru urakorwo urehete hathara urakorwo unyitite andu aingi muno na nikio turatiriri ithu tugokorwo twina utheri wake roho wa Ngai ni ataraga andu ake ugakorwo na niwe ringi uguthiaga kuga kwi ati ndukae guthii na guku gera guku akwira ati aca haha ti hega tondu nawe no ikarite hau ya mwathani ungi ni akuithana mathaku make ni agukuitha kuma ugwati-ini ni uko ni gukuthia kuingira ndege ukaigua roho Ngai akwira aca ti umuthi cenjia thabari yo ndukamitware mweri uyu twara mweri uria ungi ugathie kuingira ngari roho wa Ngai nake tondu thiini waku ri Ngai atuma roho wake agaikara thiini witu agakwira aca tatigana na ngari ino wenda ringi ukombora ngari tatigana na ngari ino oko ebara wenda kugera kwa tatigana na ngari ino niki tondu thiini waku we nake mwe kindu kimwe ni mutuite hau uikaraga gwake aikara thiini waku ni mutuikite kindu kimwe na ugagituika wa gukorwo atiriri maundu mangiri matinatuika magugukora ati andu ngiri no magwe mwena waku no ngiri 10 magwe guoko-ini gwaku kwa urio no ndungi kuhiririo niguo maundu mau mekikari ati andu aingi muno matuike a gukua toria twaigua marakua andu aingi ona nie na ndingimaka ona ndieigua ngimaka urero mekugwa andu ngiri mwena guoko gwaku kwa motho nage makiri magwo guoko-ini gwaku kwa urio ati no weri ndungikuhiririo niguo tagia na hinya muthikiriria wakwa ndwakuhiririo niguo corona ti yaku sona cancer ti yaku maundu maku makati maku
Taro ndari na mundu mwena kuria Kirinyaga, askofu akwetagwo askofu Kamwako kuria mwena wa Kirinyaga. Ndari na Reverend itu anjatiriri pastor tuna ndu atumakia ngige cioka ciahituka ha iguru ciathie ciarugama ho iguru ciahituka ciacoka you see ndu to cioga kuonia Ngai ena hinya wake kwi maundu mangikika makurigithie na makumaki tondu mo riu ni hindi gwatharikirwo ni hindi no na cioka ciahituka ciathie ciakinya handu unjira tiri cierwo no icoke ciacoka ningi ciahondoka ciacoka na kuri kumite ucio ni ugiteri wa Mwathani kwi maundu marekika tuna wandu mekugwa aingi na ti umwe no magwe mwena waku no 10,000 magwe guoko-ini gwaku kwa urio acio ni andu aingi muno akore ati ni mana angikire na angi na uri ni matuikire akugwa no we wi salama we wi hau Ngai waku ri akiri ngo akigutie kuma kwi migwe akigugitirie kuma kwi murimo muru tondu nawe ri mano ikarire thiini wa hito wake ni umutuite ati uria iguru muno ri ni umutuire giikaro giaku hapo ndio naisha hau ni ho ikaraga Mwathani amukire rugoci ati we mweri wa 8 we no kwirorera ukirorera na maitho maku wionere iherithia ri andu aria aganu mena iherithia muthikiriria wako angikorwo muthenya umuthi wi mwaganu tamenya kwina iherithia inene muno na ti iherithia inini ni ukuhereka to Ngai rire akumbire umutungatagire arakumbire ukinya handu umenya atiriri Ngai niwe mwene hinya wothe kwi Ngai ri niguo njagirwo ni gukorwo nduite giikaro giakwa Ngai ndaikara ati nyumba ici twakaga nene acio tuigo tugikira ugiteri munene na turerwo ati no tuhu angiko Mwathani ndari hau riu ungikorwo we wira waku guku ni kwagana ona ndumakaga tari wa bururi wa Kenya ikuo ni nyingi muno ndire ndo maramaka makiuria mirimu ingi makiuria megwika atia ungi nake ugakora ni aruta uri ungi muoyo mundu uyu mwaganu reke ngwire kwina iherithia inini na iherithia ria Mwathani oe kuherithia wega tondu niwe mwene hinya wothe ugakora mundu asukumire uri ungi na mikaka ya migunda asukumire uri ungi biacara-ini na ndarenda kumaka akamuia agacaina maratathi agatunya nginya mutumia wa ndigwa indo ciake agatunya nginya ciana cia ngoria indo cia na ndaramaka na araigua wega muno agikena githio kubana na ngari iri raumire ira akaigua kenete muno muthikiriria kwena iherithia na kabo ngimenya uguo muthenya umuthi utige guikaraga ku indo-ini icio ciaku uma indo-ini ciaku uma kuri andu acio aganu umonawe uma kukwa ngoma muthenya umuthi tathama utue Jehova gikaro giaku ndume ndagikeno ukina iherithia na riu kuherithio ni maundu mangi magukuherithia nogerie nginya gwetana no na ihinda riaku riko ni rithirite Ngai aroguteithia ihinda rina ithaa riri tugacokerithio ringi o hau mwari wa 9 ati ungituoria uri iguru muno gikaro giaku o we Jehova uri iguru muno ni we Jehova uri ari we riuriro riaku hindi yo gutire oru ugagukorerera gutire mwanangiko ugagukuhiriria hema yaku ati gutire oru ugagukorerera ngaririkana mwaka wa 1995 mweri wa August ni ndia kwari na bomb blast guku Nairobi ndio ndakoretwo macukuru na ndari wira ndarugamite hau nja wa American Embassy ndakuri ndaikira ngari namba 11 gukigia na kiundu giokire tukigwa kindu kiaga batu tugeciria ni mucinga waturikio kumagia hau ndagika iyo ri tuiguire kwagia mururumo wari muritu muno gukiyura rukungu nginya kuhuia mundu akiremwo ni kuhuia ni aria ndari no maru ndaturirie na nginyita muno mutwe na ngineana kwi Mwathani ngiririkana ati ndina Ngai nduite mwihoko wakwa ndina Ngai uri ari we ugiteri wakwa hindi ya mwanangiko hindi ya maundu moka moru ngeikara hau ta ndagika 5 ria ndaugire Mwathani ndaneana kuri we riu na riu ni undu wa rukungu ruu na kemiko iria ciuma handu hau ri
ndiacokire kuigua ta ndirahunya tondu ndacokire kuigua thutha ndagika itoe ni cigana ngikora andu arĩa maumire ngari mari ngari-inĩ nĩ mathire ngikora twina atumia angĩ atatũ tukiambia kũrania nĩkĩ hindi ĩyo nĩguo kumĩte movies ciokĩte ciakoragwo ciĩkuo rĩu niĩ ngĩciria rĩmwe ngiuga atĩrĩrĩ anga nĩ bomu ũngĩ akiuga atĩ anga nĩ thirikari ĩragarũrwo no mau mothe ona mekĩka rĩ ngiuma hau ona ndiarĩ mũtihia gũtirĩ ũru ona ũmwe ndonire tondu Ngai ũcio thĩinĩ wakwa rĩ hinya ũrĩa warĩ thĩinĩ wake na ũgitĩri wake ũgĩũka akĩngitĩra tukiuma ngari tũkora ũcio nĩ atemetwo ũcio aiyũrĩte icio andũ makuĩte andũ maharaganĩte kũu bara-inĩ nĩo Moi Avenue gũteng'era harĩa Gill House reke ngwĩre kwĩna kĩndũ kĩroka na gĩkĩ gĩoka gĩtiragũtambũra gĩtingĩgũtambũra we no ũrĩa wĩ thĩinĩ waku no ũrĩa ũtuĩte gĩikaro gĩaku ũcio tu nowe ũkugwo nĩ mwana wakwa ũgũkũhitha ndũgũtuĩka tu wa kũninwo nĩ ũru ũcio woka nĩ egũkũgitĩra Ngai nĩamenyaga atĩrĩrĩ ĩno nĩ ndungata yakwa onokorwo hĩndĩ ĩyo ona tiarĩ mũhonoku no ndoĩ kwĩ Ngai na nĩndamwendete mũno na kiugo gĩake kĩarĩ thĩinĩ wakwa na rĩu ũndũ ũcio wekĩkire rĩ arĩ ũngĩ mũndũ akiuga ĩĩ mami witũ ĩĩ mwathani ĩĩ thirikari hapana nderia mwathani atĩ mwathani ona nĩ ndetega kũrĩ we ndagĩka ĩno nake Ngai akĩngitĩra tondũ nĩamenyaga kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa na niĩ nĩyo nĩ ndĩmwendete nĩ ndĩmũtungatagĩra koguo rĩ mũrata wakwa ta teng'era tauma kũu rĩ tauma gĩikaro-inĩ kĩu ũikarĩte gĩikaro kĩu ũikarĩte kĩa andũ aganu kĩa andũ acio atĩ andũ acio maikaraga magĩkaga maũndũ marĩa moru kĩrĩa kĩrĩtwo harĩa thaburia ĩmwe ndume kũu itindo-inĩ icio ndume kũu mũthenya wa ũmũthĩ ndũhame ndũke gĩikaro-inĩ kĩa mwathani ũrĩa mũnene mũno ũrĩa tũrerwo atĩ nĩwe Jehova na nĩ egũtuĩka wa gũkũgitĩra maũndũ-inĩ maya mothe na nĩ arĩkũgiragĩrĩria nginya hema-inĩ yaku nĩ kũrĩa ũikarĩte hema-inĩ ciaku nĩ egũkũgitĩra maũndũ-inĩ mothe mwathani Jesu aheo rũgoci nĩ gũkorwo nĩ agatha araika ake nĩ ũndũ waku thaburia ũragia atĩ mũndũ karĩ kĩ